Kuma tamu ya mbere mwaka uyu thirikari nene ikoretwo igituma kigina kia arutwo mathukuru-ini mugaru na hau kabere riria mbeca iraceragirwo na gutuma mathomo matharare. Maabitha githomo, aciari hamwe na arutani anene gicigo-ini kia ubunge gia Kangema makiuria thirikari guthie na mbere gwika guo kuona riu mathomo ni magacirite. Tene wega tondu iroka tutahingurite ni turahota gusetwa down tene na tukahota gwika maundu maria megwikika thiini wa cukuru. Koguo mbeca ciukite hinda ria ragiria ni iteithagia muno na hinda riri mwaka uyu tugitua kwaria uria kuri Januari ona mweri wa 5 mbeca ciaingirire mbere ya tuhingurite thukuru na koguo ni twahotire kuhingia maundu ma tungiahotire kuhingia na koguo tutirathie na maundu maingi ma mathina tuthiete tugithia wega. Undu ungi ugacirithitie mathomo Kangema ni kuguithio gwa bithi ya thukuru cia kuinukwo nginyagia ciringi 1,000 oro tamu, tabarira iria ikoretwo igikinyanirio ni mubunge Peter Kihungi. Mubango uyu tura ciana iraria ciringi 1,000 no therie njuge mubango witu tutire mundu turapatina nake. It is between NGCDF hamwe na arimu na toikara thi we agreed on subsidy nigetha program iyo iranwo ni arimu itakuranwo ni outsider. Kangema constituency, our honorable member of parliament introduced 1,000 per term for all day schools, and we are happy to report that the enrollment has increased. Those that were going to Kiharu constituency every day now have come back. We have at most around 63 that have joined our day school. We want to appreciate Mheshimiwa for the continued support from the bursaries, Kihungi Masomo, that memorandum of understanding, the investment you have done in physical infrastructure. Maritie maya hindi ya gutuga thukuru wa imwana wa Muguru na mbathi njeru iria tanyitwo kugacirithia thabari cia mathomo to Muguru tu ende ni nginya kuri thukuru iria cirigiceirie. Ni mbathi tuturite twetereire miaka miingi tondu yanagerio kugurwo na ikaga gukinyanira no riu ni twakinyaniria na mbathi ino ni gututeithia muno maundu-ini maingi. Tariu muthenya wa gatano twina mathako nio tukahuthira, twina semina tugathie Kihuhia Girls Saturday no tukahuthira na ni kunyihia maundu maria mothe marakonie cost. Turathiaga na Nissans kundu kuingi. The challenge ya thukuru ici cia around haha ni gukorwo twina Gakira, twina Keirathe, twina Kanorero, thukuru ciana nyingi muno na they were sharing on one bus ya kuria Kiangonyi. Therefore even Kiangonyi they were telling me kono tuhote gukorwo na another one kuhota guteithiriria kuhuthia murigo ucio. Ngiribotera Inooro TV kuma Muguru Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.